kiugo kimwe nigetha twana tutu nituke nigetha nditurehe ya microphone. Thank you Kajim. God is good and all the times. Togo murata kwa Kajim aiga Aisha chairman yeye mwana heto ya mheshimiwa John Jogo na Wajiko na ini ya CDF no berefio ne gwa takigo kimwe juge murata kwa stano na umenyetere muno na da umenyire todo eka maundu maria njikaga ma comedy na ki to ne muwi ona guko mujitaga MC Maken wote cia mheshimiwa leo thiko gwata cia wira ura ndikirutaga cia mheshimiwa kimwe ni gwa na apology ciake ndanahota gukinya tondu ne guthia bunge na rushini ahora thimo njira Maken please uthina wera apology undu ucio ngi basari ni mworirie na mweri igire mweri wa 5 niguo tukahana basari ciothe ari othe tworirie basari thiini wa constituency itu undu wa gatatu ni muronire bara ya gacini guthira thi na mbere na bara igira thondekwo kuria mucatha na kundu kungi na tukurehera nginya damu kugwira na urarutwo na njuge mutumia stano ithuĩ ta niĩ ndatigirwo ndĩkĩrĩkia mĩaka ĩna my late dad na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũrũgama na Ngai ona wĩtĩkanĩtie nake na warũgama nake you shall make it andũ aingĩ maigire ndingĩatoborire na ũmũthĩ ũyũ wao MC nake kama ũndũ manene no baba akuire when I was only 4 years old nĩngwenda twĩke rũhĩ rwitũ ũguo ĩka rũhĩ rwakũ ũguo nĩgetha tũhũrĩre Stanley rũhĩ rwega nĩ tondũ gũkũona kĩheo na agĩtambia kana tiguo na kwĩragwo rĩrĩ mũndũ amenyekaga kwa no ni mwewe nesta noe haya 1 2 3 makovi cha makovi sanyana balage kisanyana tukone kisanyana fonga Kajim. Asante usio ndo chairman wanyu wa CDF maendeleo ni moko muona piu. Thank you so much. Nene wega no were ka Wajiko ni wega muno niko heana chance teo. Microphone ndenda tuhetwana tutu. Who is going to introduce us? You're going to talk? We have teacher. Mwalimu wito teacher niwe kaomba. Niwe Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Nitagwo Lilian Muthoni wa Gikefe na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Mbere yanyu ni Karuri Msingi Bora class 8. Tokete kumiriria Nelly, she's one of us, she's a candidate this year na nituretekia Ngai ni ekumuhotanira ni tondu iguru ria maundu mothe ni Ngai. Bwana asifiwe. Nelly ona uria guthiete na mamu Nelly uria guthiete Ngai no Ngai ni egukuhotanira and you be a performer come December. Bwana asifiwe. Tutikiuge Nelly ni akuhituka hamwe na ciana ici ingi Ngai ndakimwike wega na murathime tiga wari mwena wakwa Tigaware mwana wako keto
Wagwa kwa iguru ugo. Wagwa iguru. Wekai. Wekana magegania. Igure. Arekyo. Nekyo. Araya kwa. Niture twana turuhirwe wega. Tuwapigie makofi tafadhali. Thank you. Nitumahurerwe wega. Nitundu wa guka kurugama na Neri. Thank you so much. Nituthiete wega. Na ni wega muno ndiramenya thirikari iguku. Bwana OCS Karuri. Nimekuona. Asante sana. Asante sana. Uko wapi bwana OCS? Kusimamia serikali bwana OCS. Bwana OCS umejua aje sijalipa rent? Salimia sisi hawa. Wai, taboro la ibega. Toka mbona nikaza tukuone wega. Nimukona hapo. Muriaga tumukumia Yesu Kristo. Mwathani agocho. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa kamwanya kau ndaheo. Njarie tu ndagĩka ĩmwe tu. Na njuge pole nĩ gũka ndĩmũcerere. Rĩu nditũraga haha. Ndathire Meru. So nyumĩte Meru Maua thaa ici Igembe South. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Ndirango. Na Ndirango TOCS. Ndirango nĩ sub county commander wa thigari mwena wa Igembe South. So ngearia haha ndagĩka ĩmwe nĩ njuge pole sana. Kũrehe pole ciakwa na cia family yakwa. Kũrĩ family ya mwendwa witũ gwĩtwo Stano. Ngirehe pole ciakwa kũrĩ family mũtumia wa Stano. Tutũrĩte tũrĩ arata rĩrĩa ndĩratungataga gũkũ Kĩamba. Na reke njuge nĩ mũrata. Nĩ mũrata tondũ ona ihinda rĩrĩa ndarĩ gũkũ my brother nĩ akuire. Na Stano nĩ twathi nĩ okire ndamuonire nginya Laikipia County. Okĩte mathiko. Na arata angĩ a gũkũ. Koguo ona ni no ngaigua tu ona ti kũnene njugire no nginya njuke gũkũ. Na nĩgetha ndehe pole ciakwa nani. Muthuri ũgwĩtwo Stano gĩkuũ kĩa my brother nĩ gĩatũhotete mũno. No kũhĩtũkĩra thigithigi iria ciake nĩ atũmire nginya tũtheke ona kũrĩ kũru atĩa. So kĩu tu nĩ gĩko gĩgũtũra tũririkanaga tũhana family itũ. Na nĩkĩo kĩatũma njũke ona ni witness atĩ kweli mũthuri ũyũ nĩ athiĩ na tũtikamuona rĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya nĩ kĩmwe. Yuthi, githĩ mũtiona nĩ tũkũrathiĩ nginya andũ anini. Nĩ ihinda rĩa gũcenjia. Nĩ ihinda rĩa kuoya ikinya rĩerũ harĩ mũtũrĩre witũ. Ihinda rĩrĩa tũratũra nĩ muona nĩ ikuhĩ mũno tondũ ndingĩ expect tũrathika Stanley haha. Nĩ maitho tũrahingũrwo. It's a wake up call kwa mũndũ wothe. Tumenye maisha marĩa tũraikara na family citũ nĩ maisha mahana atĩa. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa. O mũndũ emenye ecirie no ikinya. Tondũ twĩna bata mũno na family ici. Family ici nini mũrona twĩnacio. Na no twende kũmona magĩkũra. So ndĩrenda kuga atĩ mahinda marĩa ũrĩikaraga ona ũngĩkena atĩa koragwo wĩna ihinda rũrathikĩrĩria family yaku ĩrauga atĩa. We mwenyewe harĩ itũra ũhana atĩa. Maisha maragũtwara atĩa we wĩ mwenyewe. Ikeno itigatuĩke atĩ no ikinye handũ citwehererie thĩ ĩno. Ndĩrauga ũguo ngĩarĩria yuthi tondũ ndĩmoĩ ndĩnao kũrĩa mwendo wa Meru. Na nĩndĩrona mĩtugo ĩrĩa maraingĩrĩra. Na yuthi acio no megũkũ Kĩamba na no ndarĩ nao. Koguo ndĩraria njuge rekei tũgĩe na mũcenjerie wa mũtũrĩre. Rekei tũcenjie mũtũrĩre witũ.
ino ni family ya tigo ya mundu gwitwo Stano. Ciana ici na rugendo ruraihu muno na tondu tugaga ati ni tuli umuteithagia ati ni tuli ukaga guteithia mutumia uyu tugathie biu kire ingihoya ni kimwe twina MP guku twina women rep guku Kisteno na tu ni represented haha kisi no ya Stano ni kwenda imenyeke na nigetha ciana ici haria ciatigirwo ni Stano ciendere nginya muico gutari thina gukorwo wiku awena makofi koguo kiuno ri ihoya ria ngihoya ati ciana ici na ngo ni family mutumia uyu wa Stano ati ciana iguthoma uhoro wa kihari weheria uhoro wa kumakatigana kuo wewe muoyo Stano no wokuite na ari gukucio tutina wira wake ni wathindira hau wewe muoyo ri mibango ira yothe murabakaga na Stano reke thie na mbere na ni guthie thiini wa mwathani amen koguo ndirakuwish the best ugie na thayo ndukanjie gwiciria muno wanjie kunyua ndawa rware ningi utige ciana iria ingi iratigirwo wihe hinya no menye Ngai ari hamwe nawe augire ni ari ukaga korora ciana cia ndigwa koguo you are not exceptional ari ukaga ina very funny way utari menyaga urionaga maundu makihandika koguo kenge kuhoya ni wige hari mwathani winyitirire hari mwathani leke maundu maku mothe matongoragio ni mwathani Ngai arogocwo mugie na thayo thank you so much